Handũ ha gũkĩra gũkama ng'ombe ciao ũrĩa mamenyerete, aikari a Koma na Matu matũngirwo nĩ mĩtwe na njũa cia ng'ombe ciao iria ciirwo ũtukũ na gũthĩnjwo nĩ andũ matoĩkaine. Tumeamuka asubuhi tukapata ng'ombe zimechinjwa hapa karibu na barabara, na tunanunulia ng'ombe nyasi. Yaani unaamuka asubuhi mpaka unashindwa. Tumekasirika sana. Ndeto cia ũici wa ng'ombe gĩcigo-inĩ gĩkĩ ituĩkĩte tarĩ mũtugo ũũ atĩ ona aikari matikomaga ũtukũ maikarĩtie ng'ombe ciao itikagĩrwo. Lala usiku tunakaa chini mpaka saa 6 za usiku, na tukilala ng'ombe zetu zinakuja zinafunguliwa na zinakuja kuchinjiwa karibu na barabara. Choka sana, tunaungana groups tunachunga, saa zingine mtu hawezi lala, huwezi enda safari. Gũkũ magĩkaya maheo ũgitĩri marauga barabara ĩrĩa ĩmanyitithanĩtie na Kangundo ĩbatiĩ gũkoragwo na borithi arĩa mararora ngari iria cirathiĩ ũtukũ kuona nyama cia ng'ombe ciao nĩkuo iragerio. Huu wizi wa ng'ombe umeenea sana area hii, na tunashindwa hizi ng'ombe zikichinjwa zinapelekangwa wapi? Serikali kuko na road block, kuko na KBC police stations, wako area hiyo hawatushughulikii. Sasa tumehangaishwa sana na huu wizi. Marauga ikinya rĩa naihenya rĩaga gũtacũkio no magĩtigire kũrĩithagia ng'ombe amu no magĩikaragire nacio nyũmba tondũ hathara ĩrĩa makoretwo magĩthiĩ rĩngĩ handũ ĩkamaremerera. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.